ucio ndari kindu angihutia oka muciri toko murie toru nie no anjirire oguo we na kanua gake oguo murebi ndaki ucemanirie bara anjiro na thaici ri athiete ho anywa kanuthu kangi mbeca kana ngo hariku thimu iyo tareke ona tondu ni ndihanire biu ta ndinario na tabaka nginya ugiwe ngeikaro ni uria njui na ndirakuhitha ucio ai murebi ndangihutio thimu uguo niguo njui niwe ajira na kanwa gake tigaide wa ndu acoke ringi ni kukoyo aciwere ni ngumathima no muno ni ide wa ndu hehe otherwise ni ndire na uru ni ndigetereirio misara yake ndakwira ndona nginya ndena midira ati mwana nda nginya midira na no gucira ndiotanaga maundu ma no riu na gitambaya teke ukwenda nginya riri umwira kugura indo cia kwihaka umwire mwana na arenda ito cia kiria cia kwihaka guku waja lipstick aya ni umwira kwa mbeca uthio kagure bas riu ni ndi waria kwasa ruga kaniga thima ga gutuma njitie mbeca kwike kile gyo urenda kuma urenda kuria nyama one urenda kuria ki afu ni riu ahedu ni agwitigirite muno kira wamwetia ihenya kwasa tamakanginya ni nguriganirwo gwendete kumuikiria iteke angiakimeregia wa agari watire oe na ihukweli ingia muringo gure gwe he wende ugiathukia wira ndakwira ni ngiathukia no riu ri ni twarigwo uria turauga next Watungana ringi Kitrili niki githumburaga arume ariku niki yani tareke nguri tondu wi mundu unje niki kigiaga arume ariku eta inyue kugio niki ahiki warutia mero nginya kirogoya mundu ndangiganira riu angikwa hiki ni akwa ri na we nduri wakwa ri niki kirakugia ndirakutu wina mutumia ahiki ni aki nitake na mutumia sigo ndirakunyita imagine riu andigikura riu angugutariria atia niki we hasa niki kirakugia katari network niki eka no imagine ndewona akirita ngai wanjariria marua mada pregnancy test tajiro nyitete kindu kiu kina muthuri waku can you imagine pregnancy test ikwandikitwo wau na kandikwo hau gender male ginya due date no ndikwandikitwo mundu ndandikitwo mundu no runi marua ta mau theti kuga ena muhiki ndari na muhiki niki okay ena muhiki na niwe au ndirarega marua ta mau muthuri angetanjire tondu we muthuri unjire ati marua ta mau muthuri angekorwo na mumaki githeti oke anjigire nyumba hau nigetha nie ndurwo to ikorirwo athire guthimira kiria uronekana wina nda ni itakiri